Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Marũrũi ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu Nairobi nĩkuo irathi 2,000 ihingũrĩtwo iria nĩ gatagatĩ-inĩ ka irathi makĩria ma 30 njerũ iria ciakĩtwo mwena ũyũ kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF. Thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtwakĩra tondũ tũtirĩ na laboratory, nĩ tũrenda science rooms, nĩ tũrenda home science room, tondũ wĩra wa CBC ti ũhoro mũno wa kĩrathi, nĩ ũhoro wa practical kĩrĩa mwana ahotaga gwĩka. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra irathi ici, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kamande Mwafrika augĩte waki wa irathi ici ũtabanĩtio na nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ. Marũrũi primary onayo ĩrarĩ na ũnini mũno wa irathi, na hĩndĩ mwarimũ atwĩrire atĩ kĩrathi kĩmwe marathomithiria ciana hakuhĩ igana, nĩ tũrokire gũkũ na tũraka irathi 2 na nĩ twoiga nĩ tũgwaka ingĩ 2 igũrũ wa icio 2. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ augĩte namba ya arutwo nĩ ongererekete thukuru-inĩ ũyũ kuma 1,600 nginyagia 2,100, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene. Nĩ kũrarĩ na mũhatĩkano mũru mũno mbere ĩno, tondũ last year tũrarĩ na ciana 1,600 na mwaka ũyũ twĩna ciana 2,100. Koguo korwo ndanatwakĩra irathi, hihi nĩ kuongerera kĩrathi kĩmwe kĩna ciana hakuhĩ 200, no rĩu twĩna average ya ciana 8 kĩrathi kĩmwe. Ciana iria ciongererekeire thutha wa kũgĩa ũhoro ũcio kana kwambĩrĩria Dishina County nĩ ciana nyingĩ mũno, na nĩ tũrerĩgĩrĩra tũngĩenderea ũguo na Dishina County nĩ tũgũbatara kuongererwo na irathi nyingĩ mũno, tondũ ciana nĩ cirenderea gũka na njĩra nene mũno. Mũmbunge wa kiuga nĩ gũkoretwo na ũhami mũnene wa mĩgũnda ya thukuru cia mũingĩ. Nĩ wa Roysambu nĩkuo andũ aingĩ mũno maiyĩte mĩgũnda, makaiya mĩgũnda ya thukuru. Kwĩ macira me igoti-inĩ, macira hakuhĩ 10, andũ mokĩte makaiya mĩgũnda ya thukuru, na mĩgũnda ĩyo yothe nĩ tũkũria igoti icokerie mathukuru. Korwo no tũhote kũreclaim iwanja iria ciothe ciyĩtwo, ta harĩa Garden Estate hena kĩwanja kĩho kĩgĩakwo TTI kĩiyĩtwo nĩ mũndũ individual. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Marũrũi Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.